Kwa ihinda iraya ma atumia makoretwo na thina kiondori tohuri wa biacara, thina munene ukiumana na wagi wa kimbeca cia kumakuria kiwonjoria. Andũ arĩa mena biacara ciĩ thĩ, ta ithuĩ biacara citũ ikoragwo rĩmwe cigĩthiĩ thĩ, rĩngĩ ũkaga mbeca mũgathiĩ mwĩ gĩkundi, rĩmwe mũkaga mbeca, but rĩu nĩ twaheo ũrĩa tũrĩonaga mbeca. Rĩu atumia mwena wa Kiambu mena gĩkeno nĩ kumana na gĩthomo kĩrĩa mamũkĩrĩte rungu wa iburi rĩa dada, kũrĩa mahetwo njĩra cia kwamũkĩrithio ngombo cia kiwonjoria. Tũraroraga andũ mena mawĩra manene, tũkarigwo kũrĩa marutaga mbeca, no rĩu tũtirĩ na kĩeha rĩngĩ, tondũ kuma twamenya nĩ matũcarĩtie na magatuona, magatwĩra wega wa ona gũkomberwo rũni rũu. Bata waku mũnene nĩ ũkamenya ũrĩa ũkũrũrĩha na ũgakorwo wĩna plan ya ũrĩa ũngĩruta wĩra ũrĩa wĩna mũpangirio mwega. Ndũgatuĩke wa gũkua rũni rũcoka rĩkũgũithie ũkorwo ningĩ nĩ watahwo we na famĩlĩ yaku mũgakorwo mũtarĩ harĩa mũrĩ. Kũringana na atumia aya, ngombo ici nĩ kũmahotithia gũkũria biacara ciao kuma ikĩro imwe nginyagia iria ingĩ, na makĩria kũmakũria werũ. No nyende tondũ nĩ njũĩ kĩndũ ta business mbia no ngombe, na wona ndekĩra business yakwa ta ĩno nĩ njũĩ business nĩ ciringi na ĩgaciara ĩngĩ, ĩyo ĩraciara nĩyo niĩ na ningĩkorwo na ihinda rĩa gũcokia thirĩ. Waithaka Kenyua, Kameme TV.